Ihoto cia ciana nini guku bururi-ini ithiete na mbere kwagararwo, undu uria ucungagiriria miturire ya ciana ici kuhobobana, undu umwe na guthinikania iroto cia ciana iria ciekora igitungio minyamaro. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na honge cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari gũka na rĩciria rĩa gũthondeka watho wa kũramataga ihoto cia ciana. James Maria Wainaina nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ĩno. Tũkũrutithania wĩra na county government nĩgetha tuone atĩ ciana citũ nĩ ciarerwo wega, nĩ ciarorwo wega, nĩ ciaheo kĩrĩa ibataire nĩgetha ikũre wega igatuĩka citizens rũciũ a kũnyitĩrĩra bũrũri na kũnyitĩrĩra kanitha. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkĩnyita watho ũyũ mbaru kũhĩtũkĩra mbunge ya kaunti, mũnini wa gavana Stephen Munania akiuga watho ũyũ nĩ ũrĩtigagĩrĩra nginya tabarĩra irahutia mĩtũrĩre ya ciana nĩ ciakinyanĩrio. Maũndũ maya marĩa me thĩinĩ wa policy ĩno itũ ya children's ya Murang'a yugĩte atĩ kaunti ĩno itũ ya Murang'a gatagati-inĩ ka development iria ciothe ĩrĩkaga nĩ ĩrĩribaga kwĩ policy ĩno nĩgetha ĩkahota kũmekĩra maanani maũndũ megiĩ ciana. Maabitha honge-inĩ itiganĩte iria irũmbũyanagia na ihoto cia ciana rĩu marendekithia thirikari nene na cia kaunti gũka na ministry ĩrũgamĩtie ya kũrũmbũyagia maũndũ mothe megemainie na ciana. Tũregaga kũgĩa na ministry ya ciana nĩkĩ? Kwĩ mabũrũri ta Moldovia maragĩrĩrwo na Minister of Children, na ĩkagĩa na cabinet minister, na ĩkaigĩrwo kĩgĩna kĩayo kuma treasury. No rĩu ũrĩa tũkoragwo tũhana-rĩ, mbeca iheanagwo ikarũmwo, no tũngĩgĩa na ministry ĩriumaga na kĩgĩna kĩayo. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ agima, magoti, maabitha borithi na wathani wa matũra gũtigagĩrĩra mũndũ nĩ anyita itemi rĩa kũgacĩrithia ihoto cia ciana harĩa hothe arĩ. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti cia mbere iria irĩkĩtie gũthondeka na kũhĩtũkia watho wa kũgitĩra ihoto cia ciana nĩguo ihoto ciao itige gũthiĩ na mbere na kwagararwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma St Mary's Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.